Uri na yoni kurutano ya rotoro. Chukati. Najua mheshimiwa ametutajia mambo ya mkoa vile inafanya. Mimi naitwa Edward Muriongi Magiri. Sasa tunashindwa kama watu wa media wameanza kulenga Magiri akiwa hapa. Pekee ya moya oranta. Ayo kwa kugithi guciarera-ini mwathani agoco. Utikiaria mwathani agoco. Aria na hinya mwathani agoco. Good. Niĩ njĩtagwo Karoia Junior, na no niĩ ngĩũragia Maine kana Matĩka-inĩ. Rĩu ona kũhana ũũ no nginya meke atĩa? Maine. Ndĩtiguo tũkĩte mũtungatĩri nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa family ĩrarĩ request yao nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Rĩu rĩ mũtigĩũkĩre twĩine rwĩmbo rũmwe kĩbunga 2-3 gĩcoke nĩgetha Ciro nake agĩcoke agĩũke nĩgetha nake akĩrikithie rumwe. Kira rogama ora moko matigoro ũguo na ora moko matigoro mũhotoro ora moko matigoro twĩne kĩgoco arĩkĩo amamitũ ora rwĩmbo arĩ ũguo ora moko
Thank you. Thank you. Ushiro ngene kumuhe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ningwendaga riu tuingire horo-ini wa guilt.